Mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira nĩguo mwaki wĩrĩkanĩte ũrambĩrĩirie gwĩthegea ngaranji-inĩ ĩmwe mwena wa Jua Kali kaũntĩ-inĩ ya Nairobi na mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩnĩmbĩ cia mwaki mũnene iratherema. Hathara ya mamirioni ma mbeca nĩyo onjoria aya matigĩtwo magĩtara na kũringana na amwe a arĩa twaranĩirie nao marekũa mũtino ũcio gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ thitima thutha wa ngari ĩmwe kũgũtha gĩkĩngĩ kĩrĩa kĩnyitithanĩtie waya cia thitima hakuhĩ na ngaranji ĩno. Na hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno ĩragũthire gĩkĩngĩ kĩu, waya icio nĩ ira na cirahutania. Plastics icio cirarĩ igũrũ rĩ, cirarĩ na maratathi, cirarĩ fresh, almost 600 pieces. Mwaki ũcio wagwa rĩ, andũ arĩa mararĩ thĩ rĩ, kwa mwanake wĩtagwo Macharia rĩ, matinamenya kwĩna mwaki igũrũ. Koguo mwaki ũcio ũrathire na mbere na gwĩthegea. Ngari, matangi marĩa marahũthĩkaga gwĩkĩrwo ũiro hamwe na indo ingĩ cia gũthondeka ngari nĩ imwe gatagatĩ-inĩ ka indo iria ihĩrĩire mwaki-inĩ ũcio. Peter Mũhũhũ agĩtũtarĩria hathara ĩrĩa aratara nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 3, na kũringana nake mũtino ũyũ ũmũcoketie thutha kũndũ kũraya amu no hĩndĩ arakoretwo ongerera indo cia wĩra. Ndinahota gwĩka ũndũ tondũ ndirarĩ na means cia gũka gũkũ. Nĩgũrakĩhĩirwo tondũ hatirĩ andũ marokire kũhoria mwaki on time. Iko gari iliungua hapo ya customer yangu, hakuna vile ningevuruta juu ikuwa na mguu, imeungua iko hapo chini. Sasa sasa bado na ngoja customer kuje ajue atasema ataongea naye nini. Ona kũrĩ ũguo onjoria aya morĩtie thirikari hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩno kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gwĩcokanĩrĩria kuona gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara hĩndĩ ya mũtino ũcio. Mali ya dhamana ya pesa ya mamilioni imeungua. Wale wanakuja kutusaidia, kaunti yako inaleta gari moja, alafu wanarudi wanasema maji imeisha. Tukiangalia distance ya City Council ni pali pali tuko almost 1 kilometer na wako arrive on time. Sasa hiyo ndio tufanyia makosa kabisa. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ onjoria taũni-inĩ ya Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki gũtuthũka hwaĩ wa ira na gũcina indo ciothe o nginyagia iratuĩka mũhu. Wakakuja wakamaliza dakika 20 tena kuseti, ni kama hawakuwa tayari kwa kuzima moto. Ilifika mapema moto ikiwa kidogo, wakazimazima wakatuambia maji imeisha. So ilitoka all the way from Athi River. Kwĩrĩkanĩte thima mwaki kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ndĩnahota kũhoria mwaki ũcio narua ta ũrĩa kũrerĩgagĩrĩrwo kuona ngari ĩrathirĩirwo nĩ maĩ mbere ya mwaki kũhora, ũndũ ũrĩa ũramacũngĩrĩirie kũhoya ũteithio kũrĩ rũhonge rwa thima mwaki rwa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos. Hathara ya mamirioni ma mbeca nĩyo onjoria ngaranji-inĩ ĩno maratara kumana na mũtino wa mwaki ũrĩa ũrokire kũmahobanĩria, mũtino ũrĩa gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩaguo gĩtarĩ kĩramenyeka. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.